Ndomereri ya President Uhuru Kenyatta ya gũcakaya ũrĩa warĩ President wa gatatu wa bũrũri Emilio Moi wa Kibaki ihingũrĩire Akenya mũtũrĩre wa mũtongoria ũrĩa maitho-inĩ ma President Uhuru ahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia mũtũrĩre wake. He finished the last mile of our founding vision as a nation, but he did not stop there. He helped us lay the foundation upon which future generations shall also build. Gĩkĩro-inĩ kĩa mũtongoria President Kibaki ũrĩa wehothire kũrĩ bũrũri kwa makĩria ma mĩaka 50 agathĩrĩirio nĩ ũũgĩ wa mwanya na wĩnyihia wake ũrĩa wamũhotithagia kũruta wĩra gũtekũmakania gĩturwa kĩrĩa arũgamĩrĩire. When the new government was formed after the election, the Honorable Mwai Kibaki was demoted from his position as Vice President and made the Minister for Health. At that time, popular voices countrywide wanted him to reject what they saw as a humiliation and resign from government altogether. But he shunned the voices of the crowds and opted for the lonely and unpopular path then. To the shock of the nation, he embraced his demotion with grace and continued to serve the country in a lesser capacity. Kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia bũrũri nĩkĩo President Uhuru augĩte gĩatũmire ona kũrĩ na igeca rĩa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano hĩndĩ ya wathani wake eribaribe na gĩcokia bũrũri mwerekera-inĩ wa ũthii wa na mbere. How do you measure a man under whose watch Kenya experienced our darkest moment in 2007? Yet in this moment, President Kibaki shook the hand of his opponent and invited him to form government with him on a 50-50 basis, despite opposition from some of his own supporters. Arĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru atambũrĩte Moi wa Kibaki ta mũtongoria ũtarĩ wa kwĩyambararia na nĩkĩo ona arĩa marutaga wĩra rungu rwake matarĩ na wagagu magĩkinyanĩria kĩrĩa metĩkĩtie nĩkĩo kĩagĩrĩru kũrĩ bũrũri. And if President Kibaki authored Vision 2030, the next administration must take us to a bolder plan. They must give us Vision 2063, a blueprint for Kenya at 100 years and beyond. No nĩ itemi rĩake kũrĩ famĩlĩ yake rĩmũhumbĩte ngoga ya gĩtugĩ gĩa bata kũrĩa arĩmĩire wendo ũrĩa atambirie kũrĩ bũrũri hĩndĩ ya ũtongoria wake. Whereas President Kibaki has rested and a remarkable life ended, his service to our country will not rest until the last mile of his bold vision for our country, Kenya, is complete. Ũtongoria wa President Moi wa Kibaki ũgwetetwo ta wa kũhũrĩrwo mũhiano nĩ mũtongoria o wothe ũrĩ na iroto cia gũkinyũkithia bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.